Riu ri tukurutia haria riu. Yes. Aisiraeli makirwa atiriri ni Ngai. Kenya benjeherie Gikuyu riu. Aisiraeli makirwa atiriri ni Ngai. Uria ugakoma na muka wa ithe ni kirumi. Na andu othe moige ameni. Uria ugakoma na muka ni aguritie ithe nguo. Uria ugakoma na mware wa nyina ni kirumi. Andu othe moige ameni. Wa tata na wa mama ni kirumi. Ndaingira haria ndwari. Yes. Umenye uguo. Twi hau. Na kio Gikuyu ri ni kiamenyete uguo. Tondu ona ngurwe yo nyene ri ndingitikira kuigutithia ka mwari ka nyina. Na yaigutithia ri iciaraga tuhuno. Tutire tukinyane. Uguo ona ngurwe no njugi. Tugu. Ngurwe no njugi onayo. No njugi. Ayaya. No riu Gikuyu ni tukite tukagana ta turakirwo nginya ni ngurwe. Mwathani. Tathikiriria baba. Twire baba. Ndwari ri wambere muno mugambo wothe waririo ukiario atia waritio waririo wagwetirwo waigirwo mugambo waigirwo ndukana naigua mukana ucio ndukana urehaga ki ungiukira ukurehagira kindu gitagwo thahu. Ndukana ni rugiri. Wakurehera thahu ri ugethahia na thahu ucio ugaguthahia. Warikia guguthahia ri ugathaha we mwene Ugatuika muthahu. Ugatuika muthahu. Na hana Gikuyu oigaga atiriri gutire thahu utari ndahikio. Oguo thahu ni uri ng'ondu. Uri ng'ondu. Ndaria na Gikuyu. Tuhe uhoro ni gatunyite baba. Wanyita. Riu ri ungirikia kuhituka guthaha kuu ri wone ta weteithukia muno ri uigagira mugiro. Ni mugiro ndukanahika kwa ng'ania. Ni mugiro ndukanarie indo cia mwariguo utagurite nyina. Ni mugiro. Na ngakwenda baba. Ni kiria ngukwendera. Thank you. Ukwendera hindi ndonire uthoni waku mwega. Na niwe wari baba. No ini no kingenia by the way muthuri niwe wanguraniire. Uyu ni baba wakwa. Uyu ni baba wakwa uyu. Ukingenia kurumirira mitaratara ya ugurani wa Ugikuyu. Akuru ni mwate na harika ndacionire uguo na maitho makwa cieme. We mwene. Tibia ni ndacionire. Ni mwene. Sure. Haya ni mugiro ndukanae gutwara muruguo akagurane angikorwo we ndugurite nyina. Ni mugiro. Riu ri na mugiro ri wi kanyamu uciaraga getagwo riri. Wa mbere umenya mugiro ni ukugiraga we mwene gukugira. Ugakugira. Wagirwo ri ukanyitwo ni kanyamu getagwo kagira mwiri. Kagira mwiri. Wagithathaura tumauru tumwe tondu hena anake mekure mathikiriirie. Jesi haha Kagira mwiri ri. Kagira mwiri ri. Mugiro wa gukamata wega wambagiriria guthie hui. Gukoranio he. Gotare bureki. Kai mundu uyu kareire kagira mwiri. Kayarire kagira mwiri. Na hane wakinyagirira ni oi ndimenyaga ndareirwo ne ciao uroria wareirwo ne ciao uguo ni oi no hakorwo hari indo cia ng'ane ikurite ni mugiro mugundo wakwa ndukanendio. Ino ni nathari mwirerere kuo na ni gitara mwagia mathagu ri mwethire komboka gagathie gagatura na hau no gatigatharie gitara giki ndagature handu endie ona ki anyite ciringi ya tiri ucio ni mugiro. My goodness. Ni ukagirwo ni tiri ucio na waria ciringi ukanyitwo ni kagira mwiri. Anyita kau kagira mwiri niko koru muno. Kagira mwiri Ni
tondu gagutwara huiri ukunyitwo ni kindu kingi riu ni mahindi mambereria kuoneka ugicayaga ukimiagira ugithugumagira ugitahikagira ukiharagwo wanyitwo ni kirumi nikio kiu kirumi riu ni kiambiriria hau riu kirumi ni kurumaruma kirumarumaga gigakuruma we nikirumaruma gigakuruma riu wambiriria kurumwo ni kirumi baba witu gigakuruma ini gigakuruma na gigakuruma nwanyita tondu nduri matu nduri mbugwiro nduri maitho nduri meciria magwiciria na ndwicokagira we mwene nwanyita yes haya riu ri kirumi gia kunyita ri ugakiona riu ni ndwari urianikagwo ugacokio nyumba na ikonia ukanikwo nyumba na ikonia ugatwarwo thibitari ugacangio thibitari ciothe nduri murimu wonekaga ugatura kirimo hoyaga ndio ugatura kanitha uhoyagirwo ndio na angi magatuma hunjia macambite muno tondu ru muhunjia hoire mundu uyu ni uigua mundu akiuga atiriri nie ndathoma kwa Bishop Ng'ania ndiahonire kana mathina makwa matiathirire na mathina makwa matiathirire ngiuma kuu ngithie kanitha witagwo kina ndiahonire ngiuma kuu ngithie ndire tha ndonire makahurithia riu nie mutungatiri ndaguthaitha ndona ta ndakinya kuria kuo nake uyu tondu akorwo ndari na ugi wa roho wa Ngai nake akoerera agatua we niwe amesifiwa wanyita ni atogerio muno ni agocwo muno riu nake riu agakeigirira moko na maguru na ndira na mutwe akihoe ndungata eno igikirio ngita bururi mugima makanitha na mathibitari riu ni hindi riu ikuhona ni maheni ni agirirwo ena kagira mwiri karamuthinia ni karamugia riu gaka gatikonirwo na muhunjia gaka gatikonirwo ni kanitha gatikonirwo kuguthwo na Biblia gaka na gatirabatara uheo kihato tikegwo ati ukenyurie gaka karabatara ucoke na mucii kagira mwiri riu ri hindi no wacangio thibitari cio ciothe ri hau niho ikinyagirira ni ndwari ni ndwari ti murimo ndwari tondu rathimwo ukoneka nduri na urimu wina ndwari ino ri niyo ya kunyua mwiri ugagikwo MRI ndigwe kacietaga MRI ukoneka nduri ona ki ugathimwo thakame nduri ona ki ugathimwo mai nduri ona thina nduri ugathimwo mathugumo nduri ugathimwo kioro kinene nduri riu gukerikana atiriri na andu aingi ni mari handu ane ndigagwo ni andu uria meciragia ukaigua ndagitari akwira atiriri riu ri tugwika uguo reke tumuhe kliniki ariokaga mweri 8 o mweri guthambio gwikwo atia riu mweri 8 nicio tu ariokaga ukaheo date o mweri 8 ciakinya ri ukona mundu ucio ni arehwo mweri 8 o 8 ciakinya ni arehwo kiuria ni giki mutinerwo mumutware mucii nigetha mumutwarage kliniki ni inyu mutari na mitwe miega mutareciria biu ahorera hau mwerwo u ahorera he ndina Moses waweru muthuri wa bata muno thiini wa bururi wa Kenya na muno ni ngwenda muthikiririe muno ahonoki haha a Kristiano tutiramenya kira gitumite twathi Kenyatta kuihurite arwaru kou mathibitari kuihurite arwaru niki na no nyende kumenya ciuria ngumuria haha tondu nie ndathi thibitari ndikora mu mathai murwaru ndikaige wona mu mathai murwaru ona muwaria ni hinya muno no agikuyu tathia Kenyatta I don't know why thina niki thina witu niki niko rina muthuri uyu nigetha ote gutherwo ri atiriri horo wa ndwari nyita ndwari na murimu tugicokereria tabarira ni githima kia moto thima tukaini ni jitagwo Martin wa Janet.
wĩharĩirie kũmenya maingĩ ma thoko ya real estate ya mahinda maya. Gũtiramakania ũkinyĩte ha thabarĩ ya gwetha wĩikaro. Kuma we ũracaria buroti wake, ũbangĩte kũigithia na nyũmba ĩrakwo mahinda maya, ũrĩhage o kahora. O nginya we wĩharĩirie kũingĩra nyũmba ndĩku, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na tondu tutiendaga ũgĩthiĩ thabarĩ ĩno wĩ wiki, tũgakũrehera ataaramu a waki nĩguo magũtare. Gwakinya nĩ gũthakaria mũciĩ waku, tũgakũiyĩra thiri cia kũũgemia na gũtiga wĩ ikinya rĩmwe mbere. Nĩtũcemanie mũthenya wa Kiumia, wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Kameme TV. No ririkane, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates to stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Muthenya wa umuthi njĩtĩte arata akwa nĩgetha turunge 1 2. Hey, magari. Kwani umechange? Wacha nikwambie. Unafikiria kutafuta pesa ni kitu rahisi? Mimi vivinete. Ndingĩcangithĩria mũndũ wakwa atĩ kũrĩ arata akwa. Nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Amekataa kuchukulia simu. Nini aracaria arata engi? In case nurenda gũtuika mũrata wakwa apply. Tondu acio ni nao is a true. Gridana. Cocomelon, man, cocomelon. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o ku-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Twagicokereria na tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo. Niĩ ngĩtagwo Martin wa Janet. Twĩna mũthuri wa bata mũno,
muthuri Ngai witũ ahete ciugo cia bata mũno gũtũteithia ithuĩ Agĩkũyũ na njĩra nene mũno Mũkristiano mũhonoki. Na nĩ tondũ we haha mũthenya wa ũmũthĩ tũmũthikĩrĩrie na tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ndwari na mũrimũ. Nĩ njũĩ rĩu twĩ haha ha ndwari nĩho aratũthereria. Na rĩu twatiga atwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩoyanĩrwo na aheo ndĩti, erwo atĩrĩrĩ, rĩu thibitarĩ ĩno rĩ nĩ ya kũbook, ũrĩũkaga o mweri 8, nĩkĩo ũkũigua atĩrĩrĩ, ndĩna mĩaka 5 gũkũ, ndĩna mĩaka 10, ndĩna mĩaka 20 ndarwarire, na rĩu au atũraga thibitarĩ na ndamenyekaga mũrimũ nĩkĩ. Ngai, Moses, ĩwe nĩ ũyũ. Rĩu rĩ, tondũ aheo ndĩti rĩ, atĩ rĩ arĩũkaga rĩ, na inyuĩ mwainũka nake mwambĩrĩria kũmũtwaraga thibitarĩ hĩndĩ ciothe rĩ, mũtikwĩrĩtwo ainũke okage nĩ ndagĩtarĩ ũtanetĩkĩra gũkumbũrĩra, tondũ we ekĩte nyamũ ciĩtagwo chemistry na agacoka ageka biology sciences, icio nĩ ciwekĩte. Ũguo gũkwĩra thiĩ ũgatuĩrie na mũciĩ rĩ, ndekwĩra ona weterera. Rĩu we mwaheo karotha kanyu kabureki kanyuĩ, mũthiĩ mwĩthuthuria atĩrĩrĩ ta ũrĩa Jeremia ĩroiga 16 mũraini wa 16, ta cokai magomano-inĩ ma njĩra mũtuĩrie kĩrĩra ho na mĩthiĩre ya maithe manyu ma tene, ti ma rĩu, ma tene, ma rĩu ona waganu mena mũingĩ, na maithe manyu ma tene, o ĩrĩa yarĩ mĩerekereru, na cio ngoro cianyu nĩ ikũhurũka kana nĩ ikahurũka. Nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũrwaru ta ũcio rĩ, ũranũra ũkĩmũcokagia nyũmba hwaĩ-inĩ rĩ, ngoro ĩkoragwo ĩhurũku, ngoro ĩkoragwo ĩna mĩtangĩko na ruo na thĩna na kũnyamarĩka kũnene mũno. Ndwari ĩrĩaga mbeca mũciĩ, ĩkarĩa mũgũnda mũciĩ, ĩkarĩa ng'ombe mũciĩ na mbũri na ngũkũ, igathira mũciĩ ũgathĩna ota rithogo wakĩa. Mũndũ ũrarĩ na indo nyingĩ agathirĩrwo piũ. Na inyuĩ mugage, tondũ rĩu hau nĩ twakinya rĩ, rĩu gakĩigua kaũndũ ta gaka. Hĩndĩ ĩyo kwagĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ndwari rĩ, andũ mendagwo marũmbũiye. Without kũrũmbũiya, rĩu mũkambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ, ĩng'ania hĩndĩ ĩrĩa arehire tũindo twa ũthoni rĩ, inyuĩ nĩ mwatwarĩte kwanyu tũkarutia hau rĩu. Nona nĩkĩo mwaheo kliniki, ĩyo ya gũthiaga. No mũngĩkĩria hau rĩ, he kĩndũ kĩingagĩra gĩtagwo gĩkuũ. Gĩkuũ gĩgoka. Nona harĩa twarutia, nakĩo gĩkuũ gĩkĩ rĩ, nĩ gĩtoĩyo, gĩtiũĩyo, ona woria andũ akua kĩ. Hai, niĩ ndonire niambĩrĩria, no gathundo kagĩire rũrĩmĩ, niĩ ndonire niĩ guoko kwambĩrĩria kuga nĩ kũraimba, niĩ tũrũgano tũtaramenye. No gathundo aratũrĩkirie haha, haraimba. Haraimba. Na gwakinyĩrwo mũno rĩ, gũkaga gĩtũmi. Ũhoro nĩ ũyũ. Gĩtambagĩrio, gĩkuũ kĩu gĩtambagĩrio njiarwa na njiarwa na njiarwa. Ndwari ĩno ĩgatambĩrio njiarwa na njiarwa na njiarwa. Niĩ Martin niĩ ndiciaraga, na ndirĩ ndaciara. We ndũciaraga? Acha, andũ ũngĩnjĩta mũciari ngene. Nĩkĩ? Niĩ nyendaga gwĩtwo baba. Ndĩgĩakĩrigũra. Baba nĩ kũrera. Nĩkĩo wĩna ciana. Baba nĩ kũrera. Unakĩara? Kũrera. Gũtungata. Kũmenyerera. Kũgitĩra. Gũthaithanagĩrĩra ciana kwĩ Ngai. Ũcio nĩguo wĩra wa baba. Ũguo niĩ batiĩ gwĩtwo baba. We ũbatiĩ gwĩtwo baba. Hallelujah. Mũciari nĩ mũkaguo. Rĩu ũngĩkĩnjĩta mũciari, gĩtirĩ mũciari niĩ. Wathire mata kanako akĩrũmwo leba, akĩrũmwo. Ũguo tũtigage gwĩta arũme atĩ nĩ mũciari. Abana. Ona ũngĩthoma Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nake Sara agĩciarĩra Iburahĩmu mwana. Ti Iburahĩmu waciarĩire Sara mwana. Apana. Nake Sara agĩciarĩra Iburahĩmu mwana, akĩmũtua rĩtwa akĩmwĩta Isaka. Nwanyita? Ũguo
koguo ri ithuĩ nĩ gũciarĩrwo nĩ atumia ta rĩu rĩ tondũ akĩnjĩra baba rĩ baba ona nĩ atatũ Ngai nĩ ithe witũ mũtũmbi ũrĩ igũrũ owe mũmbi wa indo ciothe irĩ thĩ ĩno na igũrũ na kũrĩa kwĩhithĩte mũno na kũrĩa kũroneka haya baba nĩ mũreri tisi ũkorage mũtumia harĩa arakeranga nyeni andũ magĩũka kũgĩra nyeni na ene gũka ũkĩte wĩ mũrebi ũragia kamũtanekĩra nyeni ici nyama ũgũtigĩte mbeca cia nyama we ndũrĩ baba njega we wĩ baba njũru ũbatiĩ gũka na kanyama ĩni ũbatiĩ gũka na kanyama na athuri angĩ na ndĩmarĩrie haha tiga gũthiĩ kũrĩa nyama warĩa nyama ũkue mahĩndĩ ũgũtwarĩre ngui kohete ngui gĩtĩo gũkĩra mũkaguo na ciana na gwaku ndũnarehe ona kana na gwaku ndũnarehe ona kĩ nĩ atĩa wakorwo nĩ ũkũinũkia mahĩndĩ ma ngui yaku ũgerere mbucĩri ũgũre gakuota ngui ikĩrĩa rĩ kĩnjibicari mahĩndĩ rĩ nake mũkaguo na ciana menjibicari kĩndũ gĩgwĩtwo kanyama gakuota nĩ mũraigua thuri ũrona so ngwenda kuga atĩa yes ndwari ĩno rĩ yakinya hau rĩ wakorwo ndũkũhota kũrũmbũiya rĩ na ndakwĩra ndiciarĩte niĩ ndiciaraga we wĩtagwo baba nĩgũciarĩrwo njiaragĩrwo tondũ niĩ ndĩba ona niĩ nĩgũciarĩrwo baba niĩ nĩ kũneana njiarĩrwo nĩtwanyita hau baba hau nĩwanyita nĩtwanyita rĩu rĩ ũhoro ũrĩ haha atumia nĩo maheagwo twana tũtũ ona niĩ ndaraire nda ya mũtumia niĩ ngĩroka gũciarwo no kiugo nĩ atĩrĩrĩ na atumia maheagwo gĩtĩo mũno tondũ nĩ ndĩte atumia mũno yes mũno niĩ gũtakĩra mũndũ ũmendongire nyondo ciake ona nĩ mainagĩra eni oiga maheagwo gĩtĩo atumia maheagwo gĩtĩo eni gĩtakĩongire nyondo ya mũtumia mũndũrũme niĩ nĩ mũtumia ngĩciarwo nĩ mũtumia ngĩongithio nĩ mũtumia ngĩrerwo nĩ mũtumia ngĩhikia mũtumia na ona rĩu ndainũka kwĩ mũndũ nyũmba atumia nĩ abata tũtiroranwo nao niĩ andũ aya nĩ akwa nĩ aitũ rĩu rĩ ngĩkiuma atĩrĩrĩ tuma haha ndwari tondũ nĩo mathiaga kũheo twana tũtũ rĩ wendiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ mandĩkithagio handũ akorio atĩrĩrĩ nĩ mũrigiti ũyũ ndagĩtarĩ ũyũ rĩu akora ndakĩrĩ na ihu nda ya mwana mũndũ igaca kwanyu rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo nĩ kĩbaba aca kwanyu rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo nĩ kansa no cũcwanga kwa upande ya mama yangu kwa upande ya mama anti alifariki na kansa ndagĩtarĩ ndatindagĩrĩra andĩkaga harĩa atĩrĩrĩ ona gaka ũkuĩte kenda yaku rĩ he possibility gakana gĩa kansa tondũ nĩ anyu we nĩ anyu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he handũ mwaigĩirwo nĩ Ngai mũgakinya handũ hakinya ũndũ mũna agacomora akagũtha mũndũ ũmwe nayo tondũ nĩ anyu no menye akorwo tiguo rĩtwa inheritance nĩ kuga atĩa inheritance tikũgaya mũtikĩrĩ na igai rĩa kansa mũtikĩrĩ na igai rĩa kũgwa kĩbaba mũtikĩrĩ na igai rĩa kũgũrũka icio ciothe ndatarĩria rĩ nĩ ndwari nĩcio mwagirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ cioimire kũ who was the first man gũkorwo nĩgetha kũhanĩkio rĩ ndiroiga mũrimũ ndĩraria ũhoro wa ndwari nĩgetha kũhanĩke ũguo rĩ yoimire kũu yoimire rĩ nĩho mũgũthinga nĩgetha mwehererwo nĩ mũgambo thahu mũgiro kĩrumi ndwari na gĩkuũ ciambe imweherere kũu yaimire hau yoimire na nĩ bamĩrĩ ĩgũcokanĩrĩra ndio yo nyene nyũmba gĩthaku mbarĩ na mũhĩrĩga magomane moranie kwa maitũ rĩ for one tarĩ werĩ no ũrĩa mũkagu acoke kwao athiĩ atuĩrie kwao kaũndũ kau ũrona kana koimĩte kũ nawe ũcoke kwanyu
mukigomana haha metha-inĩ rĩ mukagomana atirĩrĩ he waniĩ niĩ ũrĩa ndĩronire tarĩ gwitũ nĩkĩ tondũ no ũrĩ nĩ gwekĩkĩte nawe mwĩre naniĩ ndĩronire tarĩ gwitũ nĩkĩ tondũ no ũrĩ gũtiahingĩtio. Moses kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ nĩgetha kaũndũ gaka gatingĩrĩka ngwĩciria no ũgũka o rĩngĩ gũkũ kũu ũroria atĩrĩrĩ twakĩmenya ndwari ĩno rĩ twĩke atĩa. Good. Rĩu gĩthikĩrĩrie ngwĩre ĩyo nĩ ndwari ndaria wayo mũrimũ nĩkĩ ndaria ũhoro wa ndwari wega ndatandamũra mũrimũ nĩ rĩrĩ mũrimũ nĩ ũrimũ ũrĩa ũkoragwo naguo we ningĩ ĩni tondũ rĩrĩ ũngĩthiĩ ũkome kũndũ kwĩna rwagĩ na nĩ rũrĩa rũru o travel ona ndagĩtarĩ moragia mũndũ atĩrĩrĩ nĩgetha tũthime malaria rĩ have you traveled nĩ umĩte nja ya area ũkamera ĩ ũngĩgĩthiĩ rĩ ũthiĩ ũkome kũndũ ndũrĩ na neti na gũtirĩ ndawa ya rwagĩ we ũkome tu ndee ũrĩo nĩ rwagĩ ũnyitwo nĩ malaria rĩ nĩ ũgĩkaa nĩ ũrimũ ũcio nĩ ũrimũ ũkũrwara kĩ mũrimũ ũngĩgĩthiĩ rĩ mbura nĩ ũroira mbura nĩ yurĩte rĩ na kwĩna heho nene rĩ urĩrwo biũ wĩrekererie urĩrwo rĩ ũrware pneumonia rĩ ũcoke ũthiĩ thibitarĩ rĩ wathimwo wĩrĩkane thakame yaku ĩna pneumonia rĩ wathimwo woneka wĩna pneumonia ũheo ndawa rĩ na ũthecwo cindano rĩ wĩkĩrwo ndawa na cindano rĩ ũĩragwo wĩke atĩa ũthiĩ ũgũre kĩburana kĩna ũrugarĩ ndũgacoke gũthiĩ mbura-inĩ ndũgacoke gũthiĩ heho-inĩ ũtarĩ na gakuo kangĩ ga thĩinĩ na kĩgoti no nyue maĩ mahiũ na gĩtũngũrũ cia humu na kangauthi nĩgetha ũrimũ ũyũ ũkweherere no kerwo ndawa ici meria 2 maita kana ĩmwe rũcinĩ na ĩmwe hwaĩ-inĩ ũcio nĩ ũrimũ ũkweherere tondũ ũcio nĩ ũrimũ. Haya ũngĩgĩthiĩ rĩ ũtuĩkĩke atĩ rĩu ningĩ ũrarĩa matunda matarĩ mathambie rĩ na nĩ matangatangĩtwo nĩ andũ arĩa megũkaga kũũrĩrĩria marendia atĩa kana marigũ no ngĩrĩngĩ rĩ oima na mũrimũ wa kũharwo wanyita ona kana mandathi matarĩ mabarĩrĩre kana thamaki nyanĩkĩre riũa ĩrombwo nĩ ngi ikamĩa hau rĩu rĩ wona warĩa ũtwambĩria gũkunywo nĩ nda kũrĩo nĩ nda rĩ ũthiĩ thibitarĩ ũkũrio nĩ wĩthambaga moko ũkĩrĩa irio haya matunda nĩ ũthambagio ũkĩrĩa nĩ ũtherũkagia maĩ no macio ndiĩkaga macio mangĩ nĩ ũrimũ ũkwandĩkĩrwo typhoid wĩna ũrimũ we irio itarĩ hĩu wega na ina gĩko kũrĩa na ndũmenyete nyeni cikũrĩtio kũ ũgoka ũkagiria ihĩe wega ũnyitwo nĩ H pylori kana ũnyitwo na ndirĩ ndagĩtarĩ sorry ũnyitwo nĩ H pylori kana rĩngĩ ũkĩnyitwo nĩ tũgunyũ twa nda nĩ ũrimũ ũkũheo ndawa cia nda no ũrimũ rĩ nĩ weheraga no ndwari ndĩeheraga tũthiĩ bureki ndwari ndĩeheraga no ũrimũ nĩ weheraga ndio. Wow, na ngwĩciria nĩ ũratũtarĩria wega mũno ũhoro wa mũrimũ tondũ nĩguaga mũndũ akuga ena mũrimũ enaguo ũmũrĩte nĩ wega gũkũrana mũrimũ na ndwari na nĩkĩo tũrandehire mũthuri ũyũ ethathaũre ciugo icio tondũ nĩguaga andũ aingĩ makiuga nyina wa ng'ani arwarire ena mũrimũ ũmũtengeretie mũrimũ ũcio ũrĩte mũrimũ ũcio ũrarire ngari yake mũrimũ ũcio ũguo ũcio ti mũrimũ nĩ kũrĩ na ndwari na mũrimũ rwege tũcokererie nĩgetha tũrĩkĩrĩirie tabarĩra ĩno na tũteithie tũgwĩka na hihi namba ya Moses Waweru ĩ hau ũguo thĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria nake nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa makomete kũrĩa mathibitarĩ-inĩ matekũmenya nĩ ndwari ĩramarĩa thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa Moni na nĩ Martin wa Janet thiĩ bureki njokererie oro haha. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuku. Hwaine waku ukiria kwagirira ona makiria werorere tabarĩra ya Hũmũka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine tukiaranĩria na ataramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega ni uri wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha niwago ire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingiguruka. Hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune Tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Thank you. Nĩndĩrakenio nĩ message iria mũtũtũmĩire gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na angĩ magakenio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Moses wa Werũ ciugo iria araria na andũ aingĩ magakĩnjĩra Martin wa Janet ikaraga ũgĩtũrehagĩra mũthuri ũcio ikaraga ũgĩtũrehagĩra mũthuri ũcio nĩgetha ateithie rũrĩrĩ rwitũ na nĩ nĩguo ngwĩka nĩ tondũ Ngai witũ nĩ amũigĩte muoyo no wega tũmũhũthĩre ihinda rĩrĩ Ngai witũ amũhete ciugo icio ciothe nawe waigua nĩ kaũndũ karabatara gũteithio thĩinĩ wa kwanyu mũtũrĩre-inĩ wanyu mũthuri ta ũyũ mwethe magongona mothe mothoni nĩ mũndũ ũhotaga gũ control magongona mau mothe ona mwana waku
haria twitaga ngurario nĩ mũthuri ũhotaga gũtabania magongona mau na njĩra nene mũno. We ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa Ũgĩkũyũ rĩrĩa wendete mũno, athuri moke, aini moke, ahunjia moke, mũthuri nĩ ahotaga gũtabania na njĩra nene mũno, na nĩ arĩ kĩrĩra kĩega mũno kĩa bata mũno makĩria. Ona kĩngĩ atangĩhota kwarĩria haha, rĩu kĩu nĩ ũmwethe na thimũ. No ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ndwari na mũrimũ. Ndwari, mũrimũ, ndwari, mũrimũ, indo icio cierĩ tũgĩe na tofauti ya ndwari na mũrimũ. Ndagĩka icio tũtigarĩtie aratũtarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũrimũ, nĩgetha arĩkia rĩ acoke atwĩre atĩrĩrĩ, no harĩa nĩ mũico-inĩ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, family mabatiĩ gũcokanĩrĩra kĩ megũkĩona ũ, megwetha ũ, in case no agĩtitige atũteithia. Mũrimũ ũngĩgathiĩ thibitarĩ, ũthiĩ thibitarĩ wone mũrigiti ũrĩa ũrakũrigita, na nĩtio twĩtaga mandagĩtarĩ, wone nĩ arakũrigita, wone kĩrĩa wĩna kĩo nĩ ta kĩrathiĩ gĩkĩhonaga kana nĩ kĩrahorera, ũcio already nĩ mũrimũ. Na koguo rĩ, ti kuga cancer nĩ ndwari. Anyita harĩa ndaivatĩra rĩu, ti kuga cancer no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ ndwari, no ĩkorwo ĩrĩ mũrimũ nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa twĩnayo kana marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũramahũthĩra. For one, angĩgĩkorwo nĩ tũkũrĩa irio ndogererie ndogo ya mĩtokarĩ, kamboni ĩyo rĩu rĩ, na irio icio wona warĩkia kũrĩa ciambĩrĩrie gũgũthũkĩra mwĩrĩ rĩ, ĩyo tũtingĩmĩta nĩ ndwari. Tũngĩmĩta nĩ mũrimũ wathiĩ thibitarĩ yoneka nĩ yambĩrĩria, hũthĩra gĩthweri njuge kupungua, yoneka nĩ yambĩrĩria kupungua, kana nĩ mũrimũ ũcio nĩ ũragũagũa, ũcio nĩ mũrimũ wĩnaguo. Haya, ũngĩthiĩ ũkorwo rĩngĩ wĩna gathĩna ka mũthemba ũngĩ nĩ kũgwa ũragwa, hihi gĩtũmi kĩene gĩa kũgwa nĩ gũkorwo nĩ ũhũthĩrĩte environment ũrĩa ĩtagĩrĩire kana marĩa matũrigicĩirie ũrĩa matagĩrĩire. Wone nĩ wathecwo macindano, nĩ wambĩrĩria kũheo ndawa, nĩ ũrameria, nĩ ũroka ũgĩthirathiraga mũgwĩrĩ ũcio rĩ, ũcio nĩ mũrimũ. No ũngĩona ndũracenjia, no coke ũbare wone, ona wathiĩ thibitarĩ ũracenjia ĩno, no gathiĩ ĩrĩa, no gathiĩ ĩrĩa, no gathiĩ ĩrĩa, na ndũrĩ kĩndũ kĩroneka, ĩyo nĩ ndwari. Tiga gũtinda ũkiuga ndũrathondekwo wega, nĩ ũrathondekwo wega, mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩwe. Mũgũthiĩ mũcokanĩrĩre mũciĩ, mũrani atĩrĩrĩ, kagira mwĩrĩ gaka kagirire mwana witũ kana kagira mũndũ witũ mwĩrĩ rĩ, nĩ gatũ koimire kũ? Tondũ wa mbere, tarĩu ndĩna andũ haha, mũtumia egũka akarehe indo, arehe indo nĩ ciramũkĩrirwo wega. Thutha wa kwamũkĩrwo wega rĩ, mũriũ wa nyina ũrĩa ũramũkĩrire indo rĩ, o hau rĩ, aranyitwo nĩ mũrimũ wa kũgwa, no ndarakoragwo. Kagira mwĩrĩ koima kũ? Kana mũrimũ ũcio waima kũ? Koima rũracio. Ũguo nĩ kuga nyina rĩ, ndarĩ mũgũre, no nĩ amũkĩra indo cia mwarĩ wa nyina iria cio ciĩ mũgiro. Wanyita rĩu, iria cio ciĩ mũgiro kuoywo tondũ kũrĩa ti ndware. Ũguo rĩ, na haha nĩ ngwenda kwĩra atungatĩri aingĩ, atungatĩri, na nĩ nyehete atungatĩri gĩtĩo mũno. Kiugo kĩrĩa atungatĩri maragia ti kĩao, nĩ kiugo kĩa Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩĩkĩra kiugo ta kĩu, na nĩkĩo Kristo agĩtũtiga oigire atĩrĩrĩ, ayai kwĩgereria, ndikamũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩngamũtigĩra mũteithia, na nĩwe Roho Mũtheru. No nĩ ehera Jesu, ndehera nĩngamũtigĩra Roho Mũtheru. Na no ũkamũmenyithagia marĩa marĩ kuo, marĩa mekuo na marĩa magoka. Koguo no njende kwĩra nginya hunjia atĩrĩrĩ, atungatĩri arata akwa, tafadhali, na ndĩmwendete mũno, mbere ya mũndũ gũtinda agĩkũgia athiĩte kanitha, agathiĩ no, hoeirwo nginya nĩ anabii a Martin wa Janet ndiracenjia, mbere ya gũkinya hau rĩ, mũria atĩrĩrĩ, kwanyu no mũkorwo mũrĩte indo irĩ thahu. Ĩni, nĩgetha menye kũrutia mahoya maya ha.
tondu ngoma cia mwene nĩ cia ene cio tondu ta rĩu rĩ ngĩkũria we wĩtagwo ũũ Wĩtagwo Martin. Wĩtagwo Martin nĩ hahetagwo Martin nĩ ha na ũnyonie thaa ici ndingĩkuonia ndũngĩhota no nĩ ũĩ Martin nĩ kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ waku kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ waku na kĩndũ kĩu nĩ kĩũmbũkaga gĩgathiĩ Martin nĩ akoima thĩinĩ waku na athiĩ arĩkia gũthiĩ tũgatigwo na kĩ na kĩmwĩrĩ good tũgatigwo na mwĩrĩ nĩguo mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkawoya tũweherie ona niĩ wa werũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoywo weherio nĩ arĩa magakorwo hakuhĩ ndũkamanungĩrĩre ũthiĩ ũtwarwo handũ ũpreservwo ũthecwo arĩa mathecaga na kĩrĩa mekagĩra mekĩre githĩ tiguo mwĩrĩ muthenya wa gũthiĩ kũgĩra rĩ andũ makoiga mathiĩ kũgĩra wa werũ kana makoiga mathiĩ kũgĩra Martin nĩkĩ gĩtũmaga by the way makoiga mathiĩ kũgĩra mwĩrĩ nyandĩka ngari-inĩ ya mwĩrĩ ya kũgĩra mwĩrĩ wa werũ mwĩrĩ nĩguo mwĩrĩ warĩkia gũka rĩ na nĩ ngwenda ũcanũke ti kũrĩ atĩ mũhunjia atĩ akoragwo na haraka mũno atĩ gũthiĩ atĩ handũ egũthiaga nĩ kwĩhĩka kweheria mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ gĩaikara hau nĩ kĩimbaga nĩkĩo gĩtagwo kĩimba kĩoima kũrĩa gĩoka kĩhĩkanagwo nakĩo tondũ ndawa ĩno ĩ thĩinĩ wakĩo no ĩthire anytime na yathira kĩimbe na kĩaimba kĩnunge kĩhũre ũguo kĩendaga gũtwarwo na ihenya gĩathi gĩgekwo atĩa gĩkaigwo irima rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ tondũ niĩ ngĩthoma thukuru nderirwo atĩ igunyũ ciĩho ciĩtagwo maggot atĩ anga ciumaga kũrĩ matumbĩ ma ngiri we irima rĩrĩa rĩrathikwo mũndũ nĩ ũrĩ wacũthĩrĩria ndũrĩ warora irima rĩu wonekaga nĩ rĩrĩngi nĩwonire ngio na ĩmwe anga wonire ngio na ĩmwe no gĩaikio kuo rĩ gĩciumaga kũ ũguo nĩ kuga mũndũ igunyũ ciake rĩu nĩ ũgũka rĩngĩ gũkũ igunyũ ciake iria imũrĩaga na ciaku nĩ itigathĩnia o mũndũ arĩ igunyũ ciake ĩni ongerera igunyũ brother rĩa biũ ongerera igunyũ nonyita ona ciakwa itigagũthĩnia rĩu gĩkĩ gĩthire rĩ gĩkĩ kĩrathire rĩ kĩu Martin kĩu awerũ kĩu rĩ gĩtũraga rĩera-inĩ gĩcangacangaga kuo rĩu gĩkĩ kĩmwĩrĩ nĩkĩo tumbĩkaga thĩ ĩyo nĩyo tugaga na Gĩkũyũ ngomi ya thĩ nyũmũ nĩarakomire tũramũhurũkia nakĩo gĩkĩ kĩrombũkire rĩ nĩ ngoma ya mũkui wanyita ngoma ya mũkui na ngomi ngomi nĩ ĩrakomire ĩni nayo ngoma ĩ igũrũ wanyita rĩu angĩkorwo nĩ ũrakĩrĩire ciagararu rĩ kana kagira mwĩrĩ rĩ iria ngoma nĩcio irutaga wĩra wa mbara cikambia mbara ĩni warĩandĩke ithuĩ no watũhete ona makora he maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ kwa ngoma rĩ o gwata ininanĩro-inĩ rĩ kũrĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova makĩria ma ũguo rĩ githĩ ngoma ti ngoro cia ciana cia kĩrĩndĩ iria ihurũkĩte ikoima mĩĩrĩ-inĩ ĩno nĩ thimo wanyita ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ Ngai ndarĩ thĩna na mũndũ ona ndarĩ ũru na mũndũ nĩ mũndũ wĩ ũru na Ngai na nĩ mũndũ wĩ thĩna na Ngai ũrora Ngai agĩkwĩraga we ndũtige waganu wathiĩ kũndũ coke na no kũra ũrĩte we ũrarĩa ciene nĩkĩ na nĩndoigĩte tĩa thoguo na nyũkwa ũkĩrwo tie kũrerwo racio rwa mũndũ ũcio ĩni kwaga kũracia kwa mũkaguo na ngũria nĩ ngũtĩĩte kwaga kũracia kwa mũkaguo rĩ ndũtĩĩte thoguo na nyũkwa tondũ rĩrĩ maĩgũciarĩire mũka yakorwo baba matiaracirie rĩu akorwo matiaracirie rĩ mũkinyakinyĩre nĩho tugire Jeremia eroiga coka imagomano-inĩ manjĩra ĩni nĩgetha mũtuĩrie kĩrĩra ho nĩ kĩĩ gwathiĩte na nĩ atĩa gũtangĩekirwo na nĩ atĩa gwekwo gũtagĩrĩire kwoguo rĩ ciagararu ici nĩ kũrũga kwagarara
gutire muiritu agirirwo ni kuracia ewa keri wa mbere atari aracia gutire muiritu agirirwo ni kuracia nyina atari agurwo maragia mbia cianako mundu agia mbia kuiga urari okemiraga nacio ni gwiraciria kamira na mbia ni gwiraciria kerongania wanyu atakire aragurwo tondu eno akarugari ka mbeca ndakori gakamwikira heho kirore haha cogwa ni etetie burana kana gacuka ndwamutwarire ugakirora ndwari ya kuigua heho ndumenyaga heho yumaga ku mundu no gwithuna no heho heho ri na ni gacuka kamweri ndutware kana kaburana no tokorera akimenya riu ni hindi uramwira ona riu ni hindi wahingura riri wahingura haria ho hagiriire andu mecirithie kaundu kau onaga gakwanyu ri ta riu ri no ukome na mundu muka angikorwo mukague na ihu no mugiro no mugiro no mugiro muru muno urenda kumina ate okuraga mukague kana urage mwana aturiga ate cokera ndiraigua wega ndaiga atiriri ni mugiro muru muno mukagua kiongithia kana nawe haha ni hindi uthiete ukahanya ucoke uke mukomanie nake ongithie mwana ucio tondu ni wa mutukanira akiongithia one na ihu riate guo sendu kio ucoke uke umwanure mama uramucariria gikuo na kana gake one off ni ukurwo ni umwe no ngienda gukanageria ndiguthe kora theka no ngienda mundu wanageria uthie woe kana oguo umite nja ya kihiko ukoya oguo magatingikira kanukaga na ria muthia kangirwara kwanja kangikorwo gatahonetie gikonyo kau ni watunywo oro ni uirio we kau ni watu ni mugiro tukwarigia horo wa migiro na twari horo wa ndwari na muri riu we ni wicokere atiriri kai handu haria ndathiite thina uwaima ngikona kari ho hararehe kaundu gaka riu hau niho kunjariria ha mugiro twarie wanyita ni migiro ni mingi muno ona kugutha mundu mukomo ite thakame akamatitagwo thakame yao ni ndogi niguo makihurirwo ndorore na inyura murakua ta nyenje ihuritwo kiria ndawa eni tukanaite mundu mukathakame ya mundu mukayuragirio ni Ngai tondu ari mwere amuheire aitage igongona riake no ti kumuhura were akune ria ndurume na thenge ndurajita nake riake ni riake arute thiini wa mwiri wake niguo na hindi wa hana uguo angihuruka akoragwo muthingu muno mbere ya Ngai no yo kimuhutia ni thahu tikana wanyita maundu ma Ngai timo ma mundu uguo kwenda kuga atiriri mbere ya tutambiriire kumenya kaundu karathi uguo nikiri tucoke namo na mucie wow that is the answer tugithina mucie ni tukorwo tugithina mucie na tumenye maundu maya maraima ku na ona he muini wa ini mirimu ino raima ku ati he muini wa ini ria kina atiriri na ni gutunga gitungire njigua rukiino ngemi ciumaga na mucie wega umaga na mucie ngemi ciumaga na kumatini ngemi ciumaga na mucie wega umaga na kiriro kiumago na mucie mbuyu umago na mucie mama mwathani tuimuiretha uguo kiria gia gukora ri ukwenda gukena kana ukwenda kurira wakondu ukwenda kurira coka na mucie ukwenda gukena coka na mucie wow Moses ni ngugwita uringi haha tondu tabarire ino ni githima kia haha ndehete arwaru kia gitumite ngure haha mirimu iri imwe hothithiirie nginya andu mbia haha ugakoraga murimu ucio waria mbeca nginya iria ciothe araheirwo haha cirathira ugakora mundu athiite makanitha-ini ndahonaga ugathii mathibitari mundu ucio agakwira ni nduire thibitari miaka 50 ngakiuria atiriri kai mirimu ino ikinenehirie atia riu uguo waria ri ni thengio ta mahe namba yaku ya thimu
Nego he namba yakwa ya tuke hindi wengi guku ngoma he namba yakwa ya thimu na ungienda wega ni ndukahoere kirira radio-ini kana thimu-ini wehoera kirira riri unjurie kiuria ngucokerie ndakwira tucemanie witikire tucemanie tondu he tundu ndandamuraga ngamenya wega na ndihitagia ungigwa ndakwira niki na ndinahitia namba yakwa ya thimu ni 0723 912 412 0723 912 412 iyo niyo namba yakwa ya thimu Moses Waweru wa muhoro. Thank you. Muboi wa bare ya marigo. Thank you ni hega muthuri. Twacokia ngatho. Tabarira ito githima kia muoyo hari undu wa thoma. No aranirie na muthuri ucio na ni thank you ni tondu wa gwitikira gukora hamwe na ithuĩ. Thank you producer wako gwitwo Jose. Muhariri wa tabarira ino igakorwo i njega uguo. Ari othe mwatuma tabarira ino yagire Ngai twa murathime na mwike maundu mega. Shalom. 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 Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Renewed Malfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Malfix at your duka. Woza moka laiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On Wednesday